Mwatũka ũrĩa ũrĩ ũteti-inĩ wa bũrũri wa Gema wonekete gũthiĩ na mbere kũrika, gĩkundi kĩngĩ kĩa ambunge 48 kuma gatagatĩ wa bũrũri na kauntĩ ingĩ makĩyongerera harĩ ithabu rĩa arĩa maikĩtie ũritũ wao thutha wa minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ta mũtongoria wao thirikari-inĩ. Ũhoro wa kũmakania nĩ gũkorwo atĩ ambunge othe athure kuma kauntĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua oimĩte nĩ amwe a kũmweherera, ũndũ ũrĩa ũronania ta mbara ĩrĩa aratũngio ĩhĩrĩirie kumana na mũciĩ, kuona ona mũmbunge wake Eric Wamũmbi na seneta Wahome Wamatinga ũrĩa umĩte Mathĩra me ithabu-inĩ rĩrĩ. Ithabu-inĩ rĩrĩ no harĩ na ambunge 11 kuma kauntĩ ya Kiambu matongoretio nĩ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ na mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa. Ambunge arĩa othe nĩ a kĩama kĩa UDA o tiga mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Njoroge Kũrũria ũrĩa wathurĩtwo na tigiti kĩũmbe. Kauntĩ-inĩ ya Murang'a mũmbunge mũtumia Betty Maina na mũmbunge wa Mathioya no mamũkĩrĩtie rũrũ rwa Kindiki. Nakuo kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga ambunge arĩa mamũkĩte mũnini wa president nĩ ana marĩ Joseph Gĩtarĩ wa Kirinyaga ya gatagatĩ, Kariũki wa Ndia, Mary Maingĩ wa Mwea na Gĩcimũ wa gĩcigo gĩa Gĩcũgũ. Ambunge atandatũ kuma Naikuru matongoretio nĩ mũmbunge wa Moro onao marĩ ithabu-inĩ rĩrĩ, nakuo kauntĩ ya Nairobi kũrĩ na ambunge atatũ. Angĩ arĩa marĩ ithabu-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na mũmbunge wa Lamu ya Ithũĩro, Seneta wa Lamu na mũmbunge wa Gũthukio Joseph Iraya o hamwe na Seneta wa Gũthukio Karen Nyamu. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.